Tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyo na Kenyo tũhungurĩte nginya taũni ya Narok kũrĩa tũcemanĩtie na David Kamau ũrĩa ũrutaga wĩra wa kwendia indo itiganĩte na njĩra ya kũũrũria imwe acicurĩtie ngingo gũkũ imwe agĩcicuria moko-inĩ. David Kamau endagia indo ta ngũbia, macuka, mbica cia gũcuria rũthingo-inĩ hamwe na indo cia ũthaka iria ithondeketwo na ciuma. Nyendagĩria tarii moka marugama petrol station-inĩ, hau nĩho wĩra wakwa thiaga oro mũthenya o rũcinĩ. Harĩa atumia tũaina nao a Maathai nĩo mandumagĩra okorwo nĩ kĩndũ ta mũcibi ũyũ, na mokaga makagũra canga ici gũkũ kwa nduka cio hĩndĩ, na harĩa mũrata ũngĩ wakwa mendagĩria ũguo mathiĩ kũrĩa icagi-inĩ kũrĩa village nĩkuo mathiaga gũtumĩra indo ici, na kĩndũ kĩu kĩarĩka no kũndehera ndehagĩra. Hihi David ambagĩrĩria wĩra ũyũ thaa cigana na kainũka thaa cigana? Niĩ wĩra wakwa nĩ njũkagĩra tene, o ta ũrĩa kwerirwo kagũrũ kaimia gatirĩ mũhu gatihana ke mũhu, nĩ njũkagĩra mbere ya thaa ĩmwe kana tuge thaa igĩrĩ kĩũrũgame. Niĩ nĩ ngoragwo hingũrĩte wĩra wakwa o ta wĩra wa wabici, tondũ ĩno nĩyo wabici yakwa, na mathaa ma kũhinga ageni mathiraga mathaa maku ma thaa inyanya, no niĩ nĩ njetagĩrĩra nginya mathaa maku ma thinacara. David aratũtarĩria atĩ wĩra ũyũ ambĩrĩirie kũruta mĩaka 15 mĩhĩtũku na ndwarĩ wĩra mũru kĩambĩrĩria-inĩ, no kuma gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 wĩra ũyũ ũkĩambĩrĩria gũtharara na njĩra nene, kuona agũri ake a mũhari wa mbere marĩ agendi arĩa namba yao yakunderire na gĩkĩro kĩnene, na nginya ũmũthĩ ũyũ ndaigana gũthũkũma mbeca ta iria athũkũmaga hau kabere, na he thikũ angĩroka na ainũke mũciĩ atarĩ ona ciringi. Reke njuge mĩaka ĩyo ĩrarĩ gabere wĩra wa tourism ũrarĩ mwega mũno, no kuma COVID yoka wĩra nĩ watũhũrire mũno, no kĩritũha mũno makĩria, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo ageni matioka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na okorwo nĩ megũka ti ta ũrĩa mokaga tene mena mbia, ona no makayaga COVID handũ ya mahutirie. Rĩngĩ nĩ ũroka nginya ũkaga kĩndũ gĩa kũinũka nakĩo. Oho David nĩ aratũtarĩria mamwe ma mathĩna marĩa tũnganaga namo arĩ wĩra-inĩ ũyũ. Wĩra ũyũ reke njuge nĩ ũrĩ changamoto mũno, tondũ nĩ ũgũcemania na rĩngĩ ũgakora indo iria ũrenda kwendia ndũrĩ, tondũ mostly indo ici tũthondekaga nĩ atumia a Maathai, kana ũgakora okorwo nĩ mbica ta ici ũrona ci haha ndũthondekagĩrwo kuma kũndũ Tanzania, so wĩna changamoto indo ici cingĩkauma Tanzania nĩgetha cituĩke ya kũnginya gũkũ, na nĩgetha nduĩke wa kwendia na nĩgetha nyone mbia. Gũtirĩ wĩra ũtarĩ mathĩna maguo. Tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyo na Kenyo, David Kamau nĩ aheanĩte ũtaaro wake kũrĩ mũndũ o wothe wĩna rĩciria rĩa kwambĩrĩria biacara yake, akiuga we ĩtĩkĩtie atĩ gũtirĩ mbeca nini, na oho agĩtĩkanĩria na ithuĩ atĩ Kenyo na Kenyo cianagĩra nda. Wĩra gũtirĩ mbeca ũtangĩanjĩrĩria naguo, wĩra nĩ kĩo, na ciringi wamenya na ciringi ĩrĩa wendia kana kĩrĩa wendia, ũngĩhota kũmenya ciringi ona ĩ nini nĩ ũgũthiĩ ũguo no thereme na ũtuĩke wĩra ũcio waku ũtuĩke wa gũkũra. Niĩ no njuge na nĩngenetio mũno, nĩ ndakena mũno nĩ tabarĩra ĩno ya Kenyo na Kenyo cianagĩra nda, tondũ Inoro nĩ ĩhotete gũkinyĩra nginya mũndũ wa thĩ. Mbere ĩyo niĩ ndĩronaga Inoro ĩgĩthiĩ kũndũ ta supermarket gũthiĩ kũria kũmenya thogora wa indo nduka-inĩ kũrĩa supermarket, no nĩ ĩrahota gũkinyĩra mũndũ wa thĩ na ĩgatuĩka wa kũmenya thĩna wa mũndũ ũcio wa thĩ, nĩgetha mũndũ ũcio wa thĩ atuĩke wa gũteithĩka. Koguo no njugire tabarĩra nĩ njega mũno na niĩ nĩ ndĩmĩendete mũno, na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wanyu kũnjerera. Koguo nĩ ũrĩa ingiuga Kenyo na Kenyo cianagĩra nda. Wajerometa wa Al-Hakim, Inoro TV.